Oro rucini o kuma thinacara nginya thaa ithatu cia rucini na twikurehagira ageni tukaria maundu matiganite rucini rwa mutheri nda twari horo wigie motungata kuri muingi na ndeto eno wa Kang'ethe ndangikimiaria ika ekumiaria nawe mwiroreri kwetukira SMS irio gutuma studio 22488 undu mwana mugeni uria ndinake thiini wa studio mundu wanerutira muno akerutira mahinda make na indo ciake guteithiriria andu na niwe witagwo Dr. Stanley Kamau ne garana yakwa kuma gikundi getagwo Ahadi Kenya Trust kwao ni county ya Murang'a na tunake thiini wa studio garana geithekana karibu sana muno governor for 048 karibu sana thank you yeah ole kwega ndi na urudi okuna mwathani Murang'a mwatokeria ke thayo kun tutuya horeru na Murang'a no kino wira tu no wira tu hatire undu no andu no wira marari no wira tu kwanyu ni kangema kana ni witu ni mathioya kuria witagwo gituge kundu witagwo karunge o gituge karunge ne ndona karunge iyego yokira na no thie muno uge kieni kieni kavire jigetagwo kieni na kieni ne njoroge ndaigua uga iyego ndari iyego ne kurathomagera secondary ndathire iyego secondary nikio njiraga andu aingi atiriri ono jigathie secondary day school ndathia mwageri yego secondary day school ndathia o mukiroko kuma karunge nginya yego uti rutangitwika ko mura tie guthura kuria guthomera thukuru ne thukuru gukweta Stanley's ni Stanley's heaven kuti kututhia ukihuruka ni kwa murata wakwa ni kututhia kuhuruka niguo thengio haya asante sana karibu sana ukoretwo thiini wa Ahadi Kenya matuko maingi ugiteithiriria andu ndanaririkana tuthiete nawe na andu Inoro FM andiritu kuruta andu ndutu Murang'a tatwire horo ucio tukinyete riu ikoretwo miaka 14 na nituthiete wega tondu riu andu kiguaga uhoro wa ndutu muno tondu twacokire tukehera riu uhoro wa ndutu tukenjia kuruta wira kurora maundu maria matumaga andu magie na ndutu moce maundu ma thina andu uhoro wa nyumba uhoro wa cioro na uhoro wa ng'aragu uhoro wa mai ku moce maundu matoi tukiroraga riu tutie kurora uhoro wa ndutu muno tondu ni twaruta andu ndutu maguru tugucoka twikare ati miaka ingi twendi yoka no tukamaruta ringi ku tukirora maundu maria maratuma andu acio magie ndutu riu maundu moce ni mutureka na ni we thirikari ni yatuheire mweri 3 wa gatatu every year ni National Jiga Awareness Day na ni yatuheire policy ko ruhoro wa tutiraruta muno twateithia muno nigetha andu matikagie ndutu hau niho turi muno no ru ndutu ya tukwenda kuruta muno ni cia hakiri tondu gwiciria andu ni marirwo ni ndutu hakiri nicio tukuruta riu no ndutu cia maguru ni cia cigithiraga twina kundu kunini muno gutigarite ndutu no ni turakihurana nacio ura tukuhota neguo thengio ni tukenaga handu-ini ha Akenya gucokeria ngatho ndu wa kurwa na thina ucio wa matuko maingi wahotire atia kwiyumia kama una kinya hau kinyete tondu ni ngurikana he kundu wahuragwo muno na ndi mwana wa kahi yes na wa mbere ona tikwiyumia tondu project ino ya ndutu ndiragira andu muno maita maingi ti yakwa no uria Ngai athiaga akonia mundu undu ugwika na handu hothe wigite Ngai mbere gutire haro ngihota kuhurwo nio tondu haro nyingi ciukaga tondu andu maigaga Ngai thutha makaiga hinya wao mbere kunyi ndaigire hinya wa Ngai mbere na ningicoka thutha kuru Ngai athiaga kirwaga haro ciakwa ciothe na nikio twi haria turi umuthi ngaririkana ria twari Murang'a ni ndonire ukihe andu marigo mukihanda marigo project icio ikinyete marigo ni meruire riu marigo ni tuhandite na andu atuhandire no marigo ni tumaguragira marigo na tigo uguo tugicoka tukinyita na group igitagwo Pamat riu tuguraga marigo tukamathia mutu tugathia uji mix tugathondeka marigo clips cia marigo twikaga value addition na ni tuhandite makorofia maingi muno na no twathi na mbere na kuhanda makorofia na wika maundu maingi magiteithia muingi nigetha mundu ucio rucio akahota kwirora wacokia maitho thutha ku mwahandire matunda macio ene ni mahana atia ku matana handa mbere yo ri nitwathiaga nginya tukahe andu mbia cia kuriha primary school kana secondary school no muthi ungithirore mundu handite marigo akahanda makorofia make andu acio mundu akaiga ng'ombe yake na ng'ombe nitwigire andu tukaigira andu nguku ciao riu na to muthi ndauma haha ndathi kuheana indo na kuria ndathi kuhe andu nyumba 10 indo kuria kigumo nigetha no nyumba 10 nio maroraga horo wa security ndathi wika kindu gitagwo police community policing kuria kigumo nigetha ndejemanye na athuri ya nyumba 10 nigetha tumahe indo iria mangihota kuhuthagira guthii wira wa kuruta na ku nyumba 10 tumahe
iratu cia guthiaga nä mathiaga må no magå rå mahe iratå coke tå mahe makorobia makahande nä getha mahote gå teithä rä ria andå macinani na må no må no kwaria å horo wa security kwaria å horo wa njohi ya ibango na ona kwaria ũhoro wa andũ kwĩyandĩkithia rĩu hĩndĩ ĩno ya kwĩyandĩkithia gwa kura koguo tũreka maũndũ maingĩ mangĩteithia mũingĩ nĩ ũndũ wa future ĩyo nĩyo empowerment kana mũthemba ũrĩkũ wa economy nĩ empowerment na ndauma kũu ndĩracemania na youth angĩ a Mũrang'a ndĩramatwarĩra o mũndũ ngũkũ 50 na irio cia ngũkũ nĩgetha nao manjĩrĩrie kwĩiga maige ngũkũ mahote na ciaga ciao nĩgetha in the next 6 months rĩ ndocio manjie kwendia matumbĩ manjie kwendia ngũkũ cia kienyeji rugo niguo tukwe nuko tugika a way of empowerment nego good kabisa riu na we ukoretwo kuo ti ndi wo ni ngoretwo kuo miaka 10 nayo miaka 14 years uheanaga ni kuri ungiurajirie hwae ni kuri urajirie mwaka uyu aigwa githurano ni giakuhiriria ucio ungiuga atia wake Wanjiko ti mundu muritu uguo na Wanjiko ni amenyaga mundu uroka akienda kindu na Bible ni yugite muno uteithagie mundu utagweterera mundu ucio agakuhe kindu rĩu andũ maroka thukũ ici na nĩ ingĩ mũno nĩ ndĩmonete ona kũrĩa gwitũ Mũrang'a kũrĩa mũndũ nĩoka nĩanjia wĩka maũndũ maingĩ atekaga na nĩ ngwĩra andũ mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria kana ũratũrora ũmũthĩ mamenye mũno mũndũ waneka maũndũ atakwenda kĩndũ na mũndũ ũreka maũndũ nĩgetha agathurwo 2022 mĩaka ĩno yothe nĩ hĩndĩ wamenya kwanyu gũtirĩ irio miaka ĩno yothe nĩ hĩndĩ wamenya andũ akwanyu nĩ mendaga kũhanda marigũ kana kũhanda makorobia miaka ĩno yothe nĩ hĩndĩ wamenya andũ akwanyu matirĩ iratũ kana nguo miaka ĩyo yothe ũtũraga kũ tondũ ũgeraga kũ ũthiaga mathiko kũ ũthiaga mohiki kũ no hĩndĩ ĩyo tondũ ndũrĩ kĩndũ wendaga rĩu nĩ hĩndĩ ũramenyire Kamau wa Ndutu no oke mũteithanie mwĩke kaũndũ hĩndĩ ĩyo yothe rĩ ũrakoragwo kũ wakorwo ũgĩka atĩa koguo Wanjiko ti mũritu mũno atĩ ndaramenya mũndũ ũreka kaũndũ nĩgetha akenda kĩndũ no nyine ndĩmere moe na macirie biũ na mahũthĩre wega no mamenye mũndũ ũcio ona athurwo ndaga continue na wĩra ũcio agacoka kũrĩa akoragwo nĩ kuraretha na to nĩ kuraretha rĩ ndakĩrute kanyamũ kanini ĩni no andũ arĩa manarutĩra andũ wĩra tarĩu nĩ ndĩrona nginya andũ arĩa mararũgama president governors maũndũ macio othe ũkona mũndũ ũka akauga nyi ndathurwo nĩgathondeka gĩkĩ ndathurwo nĩngekĩra bara ĩno maramu ndathurwo nĩngeka ũũ no na wathi nginya kuria aumite ona kabara ga thukuru ga kuingira thukuru kwao ndari ekira maramu rori igiri na rori imwe ndikinyitie 10,000 ukarigwo mundu nginya rauga ne ekira rami bara ya kilomita 1,000 na kwa primary school bara ya kuma gate ni kuingira faredi nginya na kagoto ndikoragwo ri kutangituonia uguo no wike nigetha tumenye ni uhoti utari naguo no waingira ni ukahota gwika uguo wina mbia cia thirikari kaundu tungihota tuonanie Angĩkorwo ni ukauga ni ugeka horo wa food security kutangituonia uria wikite ona korwo handite thukuma ona korwo ni thutha nyumba ya muthini ona korwo ni ria cihandagwo ngonia-ini wanahandira mundu niga tumenye we waingira ri horo wa agriculture ni ukarora no mundu ukaga na manifesto yumite ha nginya Mombatha no warora maundu mari ekite gutire kaundu ona kanini agionia mundu arogama na kuu gwitu ndathire na kuu kwao arogama na kuu kwao gicagi oguo ndiramuria mutiragithura ng'ania ndarakijire na kurugama guku giti maranjira ucio ri maramunira last month okite kanitha-ini ndamuria no nginya korwo yake muteithiria aroga okire naruta 5,000 riu ri no ume Nairobi uthie Mũrang'a wikire ngari fetro ya 10,000 uthie urute 5,000 ucoke wire andu magaguthura ati ni uguhota kumakithiria makanitha na makaria maneire muno maragia maneire kanitha eno ni tukumiaka maragia tari oru makinyitie no andu acio ri nginya kanitha ndari athie no riu ndakwira kuma riu nginya August mekuyura makanitha riu rire ahunjia riu mari metaga no mari moragia gwaku kurokwo ri uguo andu ati genuine uheani yo ti genuine no korwo naguo nake genuinity ya kindu ni kiria urenda no korwo ni genuine hareo magetha kindu no ti genuine Angĩkorwo ahe mundu kindu nigetha agaguteithia na kindu ithue ndugekire conditions ni njiraga andu ke nguhe ono njukanya no ucure kungeithia hatire thina tutiri na thire nawe
kenda kuhe umuthi tutire thire nego kwenda kuhe we no wonete andu maheanite indo makarega guthurwo magacigira aya kai no kioyo nayo twithomaga ginya TV tari ukaheana ng'ombe ukahe mundu ukahe andu mbeca magekira campaign meke maundu mara mangi warega guthurwo ukamera inyunyu othe nithi nithire reke tuheane tutaku expect kuheo kindu na tutige kuheanaga indo nigetha tugathurwo kwina maisha after 2022 na kwina maisha before 2022 koguo ko turateithia andu communities ni citu oko ni na irio oko ni nguo oko ni empowerment atumia turamahe nguku athuri cia oko ni makorofia mahande anake anduthi andu acio othe reke tugerie muno andu acio tumahe indo riu na tukamahe na githurano gia ore gathie kamahe tukimeraga mukadirikana haria reke andu makona ciiko ciaku maguthure ndu wa ciiko ciaku ni thina kana andu ni kwenda mendete kuheo warora ngarana one kure andu very genuine makona thina kamwe wakanga tari ugithie ona to nyononire ginya TV ni hindi gindo ni mugite horo andu aria mena ngaragu matura maingi muno no cio ni very genuine na ndo cio ni very vulnerable tondu hingo ciothe makometeire kuheo no undu uria wagu nuko wa bata muno ri andu aya turahere tumaroretie ku tondu tukumahe umuthi ri rucio ri no tukamahe reke tumagerie kumarora atiriri twamahe umuthi rucio tukamonia kuria makaruta indo handu ha kumahe ndakura andu acio twatire ndu tu umuthi mahota kuri ha school fees umuthi mena migunda yao ni marahota kuri mama korofia ni marendia ni mahota kuri ha school fees ni mahota guthie kanitha tandu ari angi mahota guthie maeka maundu mao mothe that's how you empower people no ndungituria andu mari ukombo-ini nigetha mature mahoyaga no ru haha ri gicoka hanini mwena wari angi Dr. Stanley Kamau ri waga ninge kuheana ri wanjikwo uyu ri agagwita ngundi njiru kagucio na ndaheanaga kindu acha kuri kuheana andu matura maheanaga na kuri angi maroka kuheana riu nigetha makaheo kura no anyita no gutiri mundu uje kumenera kurega kumuhe tondu to nginya uhe mundu no anyita no nawe uko wina cio ri tiga gweterera o hindi ro gakorwo kienda kindu hari andu ni tuonete nginya itonga nyingi muno cithiaga magakombora andu menje irima ria mathiko kwao gicagi makura guthomithia ciana cio kwanyu kwanyu kuria kwanyu giko gicagi haha flyover ure guthomithia ciana cia hanyu flyover hau uthomithia ciana cia kutonyo gucithomithia na ciguthi kundu kunene muno na ciike maundu manene mwana waku ngeta kana mundu agakombora mucinga ahure mwana waku rithathi ndakoma githumo akoma flyover yo nwanyita tondu ndo muthomithirie ri no ari akumwempower koguo umenye ciana icio ci hau hanyu nicio cigoka mwanaka waku agoka guthi kuona kamugunda karia kanyu na hau mwanaka wa flyover tondu ndagithomire ri na no naga nake no mathia na ngari ri meka maundu manene ri ucio niwe ugathie oe mwanaka waku amuguthe rithathi uti mundu ujo kuma kundu kunene muno tondu no ugire icio ti cianyu icio ni ciana cia thini kuko no nginya tore ciana citu uria magu nuko tukimarora na tumenye ciana citu turia tuciarite ni nginya ciana iria cia community thegi no athomithio undu no wahe kiugo gia bata tucokie maitho na thutha kuria tumite kuria twathomagira tariwe ni urikana cukuru kuria athomagira ni thukuru ndathomagira wa mbere ni jaketa library ria iku aya Iego Karunge primary Karunge ni go ni patron wa thukuru iyo ko ni kiharo kuria andu mathondekaga ndathondekire bara iyo ya guthie ku ni handite miti thukuru iyo mabuku ni ngurite mabeca nyingi muno thukuru iyo na beca nyingi karuta cia guthondeka thukuru iriko tondu ndungiriganirwo ni haria waumire na nikio thukuru ici urathie andu mathie ukoigua nginya mundu wi gicagi ndaratwara ciana primary school ya hakuhi aratwara ciana private tondu ni turegete kuogera infrastructure ya mathukuru riu turathi tugeka maundu tukauga twenda guthie private no thukuru ya twathomete na nikio ndi haha umuthi Inoro TV tondu ndathire Karunge primary school na ndathire Karunge nursery school na ndathire Iego secondary school ndiaga gwetera andu kwenda thire secondary makanjuria kana no Kenya tondu matingemenya giciria no kunwe kura twathomere watoka na ofisi tuikia na thutha tondu ndari Karunge nyundu tondu irare the best improved school in Murang'a County ndathi appreciate arimu
ndamahe tunyamu tunini nigetha tucokerie arimu ngatho tumere ni mwikite wega ni wika ni kuruta wira ucio no riu ri waheana ri na ringi nduri na muoroto wa siasa ri ukajia kuhurwo ni aria meite-ini riu ri araheana niki araheana eta wareka no nya mairo hige mairo ni ndu andu aya maragia uraheana niki were moragia ciuria no reke uragia nao ni ndege ndege uguo tigana na wacio acio na horo wao na niki arigu hapo kuga gatiriri sanre haho roiga ati twake mundu ake gabara ona ni gabara akite no etikira wake gabara mubuge na gwetikira wake gabara ndangiraga tondu ungithie na ndurathwike maundu macio wina intentions okorwo ni kuma na okorwo ni gwita andu baraini na reke ngwire undu mwe umuthi mundu witagwo governor 48 tondu wi governor nawe nona kwanyu gicagi ngai angikorwo niwe erite ugateithia itura riu wajie kuheana kana urege wira wa ngai nduri hindi urugamaga ni undu wa mundu kurega riu we ndaugire hindi wengi haha ngai akuhete hinya uteithia andu akwanyu ukarega riu ngai akoya mundu ungi hau flyover akoya mundu ungi flyover amukire amuhe hinya ateithagia andu ariku acio riu we nawe goko kama wakang'ethere gugitwo trenchmiti no akorwa eni tondu we nwahi opportunity ni ngai ya guteithia andu akwanyu gwiciria wira ucio tu wako no MP tie no governor andu aria angi nawe no nginya horo ucio hinya ucio waku weherio ni ngai nie de wa kuria flyover nengerwo tondu wira wa ngai nduri hindi urumaga gutire hindi mwana waku kwanyu gicagi akarega guthoma tondu arega kumuteithia no atigicagi ukiragia no muteithia nduguria tondu nake ngai ni ari yake andu ake agu ndukorwo ugiteithia na reke ngwire nawe turi handu umuthi kama wathe wina mathina no uramenya mundu nake goka agoha ha studio ugika every level in life tuna mathina maitho ni mundu goraga kanjira muno ukaki tugathii uguo teithagia uguo no no nginya tuwira wa ngai nigetha nake ngai ahote tu lift na tuone indo nyingi pesa utawira wa ngai kwira ngai akweheria hau na no akurehe mundu ungi arutage wira ucio ona kwanyu mucie family-ini angikorwo we niwe gitugi ure guteithia ciana cianyu ngai no akarehe mundu ungi family-ini yo yanyu ndirakimateithia niki na ungikona we munini na kuri na aria guteithia uguo tondu ngai ni arehaga mundu no ribaro rero ni to ne roi scheme rwa kuga ngai ni arehaga ki o mundu kiria kamwambararia family-ini nigetha ki atia ateithia yange angikorwo ciana cianyu ciathi thukuru na wina hinya ucio ciana cia your brothers cia your sisters itirathi thukuru na wina hinya ucio umenye ngai